Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kudu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ iguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na uria mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
cia Jehova nĩ tambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega mũrata wa Ngai, wĩhona nĩ watindio nĩ thayũ wa Mwathani. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩingĩ igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Nĩ ũrĩ na hinya wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai, na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma kwambararia na gwĩtĩkia Ngai ũyũ wathurire na akĩnyamũra. Ngakena nĩ kũgoca Ngai, na ngakena nĩ kũheo mweke wa kwambararia Ngai wa igũrũ,
Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agũtũgerie mũno. Ngai nĩ andeithie rĩrĩa rĩothe ndĩikaragĩra gĩtĩ gĩkĩ ndikanakũrehere matũhũhũ, ndikanakũrehere ũndũ ũtarĩ na kĩguni meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku, ndikanakwarĩrie na roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũtarĩ kũndũ ũngĩgũtwara na ũrĩa ũtarĩ kũndũ ũngĩgũkinyia, ndikanakuonie gwĩ thayũ gũtarĩ thayũ, gũtarĩ thayũ reke ngakwĩra gũtirĩ thayũ, gwĩ thayũ ngakwĩra gwĩ thayũ, no twĩnyihĩrie Ngai. Ngai akũrathime mũno. Mwĩ karibu sana arĩ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai matũra matiganĩte, na wĩ karibu sana arĩ othe marĩ channel-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, account-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũ-like. Mwĩ karibu sana, Ngai amũrathime. Arĩa marĩ mwena wa Facebook, Ngai witũ amũikarie na amũmenyerere. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Ngai. Twakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, niĩ ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ũthurĩte nĩ ũndũ wa kũnyenda. Nĩ thengio nĩ tondũ ti gwĩthura ndethurire, nĩwe wathurire. Ti andũ aitũ ndoimire thutha, nĩwe ndoimire thutha. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, mũrigo wakwa wothe nĩwe ndanengera. Hinya wakwa wothe umĩte kũrĩ we. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtorania wothe nĩwe ũtoranagia, na wĩtagwo Ngai ũrĩa ũtwaranaga na andũ ake. Wĩtagwo mwene thayũ no getwo mwene gĩkeno. Ndũkanareke ndongorie kĩgongona gĩkĩ na ũhinga, ndũkanareke ndongorie kĩgongona gĩkĩ na ubaguci na rũmena na rũthũũro. Ndũkanareke. Ke ndongorie andũ aku na meciria matheru na ngoro theru, tondũ nĩyo mbeũ ĩrĩa ũkoragwo ũndeithĩtie kũhanda. Reke ndongorie andũ aya na wendo mũingĩ na ũtugi mũnene, arĩ othe wĩkĩrĩte moko-inĩ makwa. Gũtirĩ ona ũmwe ngũte, na gũtirĩ ona ũmwe ngũhurunja, na gũtirĩ ona ũmwe ngũthinĩkania, ona ũrĩa mwonju, ona ũrĩa mũhũthũ, ona ũrĩa mũritũ, othe ũnengerete wĩna mũbango mwega. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, akĩgĩa na mwĩhĩtwa akiuga no merikabu nĩ ikora. Ũguo indo iria cigweta na indo iria tũteng'eranagia nacio nĩ irĩthira. No andũ aku arĩa makwendete na arĩa moimbũraga makoiga Jesũ nĩ mwathani, matarĩ na ũhinga ngoro na meciria mathũku, Jehova mũthamaki wa thamaki, matikora. Ndeithia ndikanore. Teithia athuri aya na atumia na airĩtu ona ciana nyinyi matikanore. Tũtikũra Ngai na tũtikuma wega-inĩ waku. Nĩ gwethagĩrĩrwo maũndũ maingĩ tũkũbũbanio namo, no we wĩ Ngai ũtheragia meciria maitũ. Nĩ gwethagĩrĩrwo maũndũ maingĩ tũigĩrĩrwo igenyo namo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa igenyo ici. Nĩ gwethagwo maũndũ maingĩ mũthamaki wa thamaki tũkaringithanio namo. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nawe noguo gwathire mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai rĩroneneha mũno. Aya athuri manathinĩkanio kwao mawĩra-inĩ, manathinĩkanio kwao mĩciĩ, atumia taguo na anake taguo na airĩtu taguo na ciana nyinyi. No tũtikũra ona twathinĩkanio, wana tũtirĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twanoro twokanua na icinga tũkĩgeria gũkirio. Twanathinĩkanio na tondũ matũ-inĩ maitũ, tũkĩgeria kwagithia thayũ nĩgetha tũtikanĩrĩre tuge Jesũ nĩ mwathani. Ngagũtĩĩa Ngai, we ũikaragia andũ aku rĩrĩa marĩ ruo-inĩ, we ũikaragia andũ aku rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ. Ikaria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
ona niĩ ũnjikarie na ũhotanĩre Ngai. Ndathimĩra moko maya Mwathani, ndathimĩra rũrĩmĩ rũrũ Ngai, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, ti maitho-inĩ ma andũ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku. Andũ manahoya bĩba ya andũ no nĩ thiraga, no ingĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku Jehova Jireh, we nĩwe mwene hinya na mwene ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twĩna atumia akũrũ na athuri akũrũ, twĩna anake anyinyi na airĩtu anyinyi, twĩna ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, twĩna athuri maigananĩirie, twĩna athuri akũrũ. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbeũ ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa athuri arĩa akũrũ ũnengerete, akuma mĩaka 80 ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũmekĩrĩte. Ũyũ ti roho wa ũnabii mũthuri mũkũrũ, nĩ roho wa Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndahitha itugĩ ciothe iria ũkoragwo thurĩte na ũkamũra cia wĩra ũyũ, arĩa manyitagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Jehova angĩona itoĩ, ona nĩ kũmakamakĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa monaga maũndũ marĩa mahithe, Ngai ũkaguũria na ũkamateithia kũrũgama. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩmenyete na nĩ ndaũkĩtwo wĩ Ngai. Nĩmenyete na nĩ njiguĩte Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ngeyonera atĩ wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra. Ndanengerana andũ arĩa arwaru moko-inĩ maku, arĩa matarĩ na hinya maririkane. Ndanengerana andũ arĩa matarĩ na thayũ moko-inĩ maku, mahe thayũ. Arĩa me ng'endo-inĩ maririkane, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa macoka mĩciĩ-inĩ yao moko matheri, wĩ Ngai. Arĩa mona gĩa kũinũkia, wĩ Ngai. Ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa maranyamarĩka nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ ũhotani nĩ waku. Wega waku reke ũnjigane, ũgitĩri waku reke ngĩe naguo, reke ndongorio nĩwe. Andũ manandongoria makanjikia irima, andũ mananyita guoko makandiganĩria, no nĩ ngenetio nĩwe. Ingĩthikĩrĩria mũgambo waku ndũngĩndiga, ingĩathĩkĩra kiugo gĩaku ndatũũra ndĩ mũthingu, ingĩtwarana nawe ndingĩtorio nĩ mbara. Ndeithia na ũhotithie, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya. Wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, noguo nĩguo ndũrĩte njugĩte. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, gĩtirĩ moko-inĩ ma family fulani, gĩtirĩ moko-inĩ ma arata, gĩtirĩ moko-inĩ ma family citũ, kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kũhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa mahoya nĩ wega Josephine Wanjoya tũhe rĩtwa rĩa your manager tũmũgwete na rĩtwa na nĩ tũkũmũririkana na mahoya na Ngai nĩ ekũhotana thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma thĩ ĩno ĩiyũrĩte ruo na thĩ ĩno ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ no Ngai nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake Ngai nĩ ekũheana hinya na Ngai witũ nĩ egũtwarania maũndũ-inĩ mothe Bwana asifiwe sana haleluya ira tũrakinyirie ũhoro wa tũmenyerere mũndũ ndakae gũthiĩ na thũmbĩ yaku nĩ ngorire message o nyingĩ na ndĩrathekio mũno nĩ mũirĩtu ũmwe very young na njĩrire emwe na Eldoret anjĩrire na 29 na ndĩragũthikĩrĩria rĩngĩ anjĩrire na already ndĩraheirwo promotion rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndĩrakora kwĩna thĩna wĩra-inĩ kũratuĩka nĩ tondũ manager ũrĩa ũrarĩ kuo Ngatia rĩ nĩ araritaire ũrĩa ndĩragĩcoka ithenya rĩake ti wĩra arabutirwo nĩ mĩaka arakinyirie tondũ thũmbĩ ĩno yakwa rĩ nĩ ĩrendagwo nĩ andũ aingĩ
riu guthekagia kinjira ni mundu munyinyi na ni andu a Sheng. Umitaga Sheng kana Sheng? Basi hao watu watatoka Ng'oe, hawatapata hii dhumbe yangu nilipewa na Mungu. Ndoiga andu ni marataũkwo na ni maranyita dhumbe ino yakwa hetwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigenaga ni maundu meri njiguite mundu munyinyi urataũkwo ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ni ukenagia ngoro yakwa muno. Ngaigua aroiga na miaka 28, yugire 28 kana 26, na ni arataũkwo ni Ngai uheanite position iyo. Ni arataũkwo ni Ngai wa muhe wira ucio. Uguo ni wega kugitira thumbe yaku. Bwana asifiwe sana. Ajirire we mahoyaga na mami wao, na rutitwo kuhoya na mamu wao, na ni akenaga muno muno muno. No ndure wa kugegania ni wa single mother na nowe wiki kwao, no ni arataũkwo ni Ngai. Ni aramenya kwi Ngai matu-ini uhotanaga. Bwana asifiwe sana. Ni aramenya kwi Ngai matu-ini uheanaga position nene, na ni aramenya kwi Ngai wikiranaga hinya. Ajirire hii cheo yenye nimepewa watatoka Ng'oe. Niliona watu wakisema hivyo. Bwana asifiwe sana. Ndireciritie mugambo ucio no ukinyirire andu acio na Ngai amurathime. Na aranjiraga na akiandikagwo giti-ini kiu kwa kindu gutari. Mamu wao ni amarerete wega no horo wa Ngai, na ngiuga anjira atire ingitio single mother muhonoku ningi neana mam. Ingi neana my mom, ndingithi gwetherera ona ndingioya mundu wa itura na ni muiritu urarutira nyina wira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati ningitio single mother muhonoku, single mom muhonoku, ingitwara my mom. Ingitio mundu mwitigiri Ngai, ingitwara my mom. Bwana asifiwe sana. Uguo ri ni wega kuruwirira thumbe yaku, na ndukamiruwirire na urimu. Niguo thimo ni yugaga thumbe ndituraga muto umwe tene na tene, no ti wega kurengerwo matuku. Githe gutikoragwo na premature death. Ko tamenyaga nginya ni kuri andu mendaga gukuninithia na gukubutithia wira. Bwana asifiwe sana. Thumbe yaku igathengio ihinda ritari ikinyi. Thumbe yaku ikaiyo ihinda ritari ikinyi, na iyagwo ni mundu. Ithe tigo turathomire turoiga kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Menyerera kiria gikiritwo thiini waku. Na ningenire muno muno ni muiritu ucio, na njirire athomete Nairobi University akarikia, na ndari agirio guthie handu ni mamu wao. Ajira ni bishop ndiri ndananga mwiri uyu wakwa tondu ndagiririo ni mami. Ngiru mwiri wakwa ni hekalu ya Ngai, ti hekalu ya arume. Bwana asifiwe sana. Ndakena muno, nigenaga njiguite uira mugima. Uira mugima.
na njĩrire mamu wao ndarĩ ahika akora amũgĩte thukuru to no mũnyinyi no agĩkĩiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga rĩrĩa njiguĩte ũira mwega ũranjokia na mũciĩ, tondũ rĩngĩ matũ nĩ maigua maũndũ makarituha gũkĩra ũrĩa wa Nigeria. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai agitĩre atumia aya etigĩri Ngai, nĩguo Teresa Musume aroiga. Aya single moms, Ngai amũrathime, mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ andũ atoranĩrie nĩ Ngai. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa warutirwo nĩ Jesũ ngoma mũgwanja etagwo atĩa? Mũtumia ũrĩa wetagwo Susana rĩ, arĩa mahoyagĩra atũmwo rĩ, ahikĩtio nũ? Nĩ igana ũthomete maandĩko-inĩ? Ũkaigua mũtumia ta mũndũ ũgwĩtwo Ana wa Panueli atĩ akuithĩtie mũthuri wake ũnyinyi-inĩ wake akĩũrĩra kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa New Testament nĩ kũrĩ marĩtwa tũgwetha ma atumia acio, no kũmaka mũno ũkorete aingĩ ao marĩ single mother, no magĩtorania na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ makoragwo thiritũ-inĩ ya arutwo, na nĩwamenya mathiaga gũtungata arutwo. Bwana asifiwe sana. Debora nĩndona nĩ mũmoĩ. Debora nake arĩ mũnabii ateithagia Isiraeli, na atumia arĩa aganu rĩ no matigaga gwĩka waganu ta Rahabu, magacaidi na mwena wa Ngai. Mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria rĩ, ũmenye waganu wake aũtigĩire hau rũĩ-inĩ. Maĩ nĩ matheragia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũthomaga ũrũgano rwa kũigua akĩra Jesu Kristo we akĩrĩwe ithe witũ Jakubu, no ũmenye nĩ maĩ agĩrĩte. Bwana asifiwe sana. No maĩ nĩ mathambagia na magatheria. O maĩ-inĩ macio make rĩ, maĩ-inĩ macio mũtumia ũcio atahaga rĩ, Jesu ndarĩ maĩ arutire handũ hangĩ, no mo magarũrũkire magĩtheria mũtumia ũyũ, no mo mamũnyorokirie mehia magĩthira. Eni Martha na Mary, sisters ya Lazara, na nĩ mũranyita rũgano. Bwana asifiwe sana. Ũguo single mother o harĩa ũrĩ ũkaigua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkanamake nĩ kũnyũrũrio, ndũkanamake nĩ kũmenwo, na ndũkanamake nĩ ũguo ũtheraga. Rĩngĩ na rĩngĩ atumia arĩa mena athuri mategwĩkinyĩria ithimi cia ũrĩa ũtheraga, na ndinoiga mũndũ ũkĩrĩ na mũthuri nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega kwaga gũkorwo na mũthuri ceremonio, ũgakoragwo na mũthuri official. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri wa Miriam wetagwo atĩa ũyũ sister ya Moses? Nĩ ahikire kweri Miriam? Tiga nĩ tũgũtuĩria na nĩ homework ndĩramũhe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, rĩrĩa honekete ũmwe witũ wĩna ũira wati 1 2 3, Ngai ũcio arotĩo mũno, Ngai ũyũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa thũmbĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wayo, thũmbĩ ĩrĩa igweta na thũmbĩ ĩrĩa ĩtoĩkaine. Nĩ kũrĩ thũmbĩ ĩtoĩkaine na nĩ kũrĩ thũmbĩ yũĩkaine.
na ndenda kwaria uhoro wa maitho ma mundu. Maitho ma mundu ni meciragia iria ni thumbi njega na ni thumbi yuikaine, no ni thumbi giko, ni thumbi hatari. Tulicitaukaga atia? Na ndakwiriire atiriri thiini wa kanitha-ini wa Philadelphia ri, nigetha uhotage gukurana uria wituaga Muyahudi na tiwe ri, Ngai ni arabatara gutuhingura maitho. Ina cio thumbi iria cie mitwe itu ri, iria ironeka ri na iria itaroneka ri, cirikũrĩkanaga atia? Tondu ni kuri thumbi irekereirio ni Ngai ikarangĩrĩrio thĩ nĩ andũ, na kaingĩ na kaingĩ thũmbĩ iria irahumbanwo nĩ andũ nĩ cia andũ mekagĩrĩra mũno. Ndikana wanyita. Thũmbĩ iria irahumbanwo nĩ mũndũ nĩ ĩkagĩrĩrwo mũno. Ta rĩu thũmbĩ ya gĩthomo ĩinamagĩrĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Na ukaonaga thũmbĩ ĩyo ĩna hinya harĩ mũndũ, ona ukonaga no ikire Ngai. Ndiroiga andũ matigathome, andũ nĩ mathome, na andũ athomu mũno nĩ ega, na ndũkanaiguĩre mũndũ iru nĩ gĩthomo gĩake. We nawe tarĩ wĩna thũmbĩ hau ũrĩ, nĩ Grace Roman nĩ wacokia wega. No, Bishop William never got married and she didn't have any children. Amen. Ucio nĩ my pastor kuria bũrũri ũrĩa witũ wa Austria. Yes, tũrenda andũ mena kiugo na andũ mategwĩtua. Thũmbĩ nĩ ũhumbagwo nĩ Ngai ĩkaga kuonekana na maitho ma mũndũ, na nĩ ũhumbagwo nĩ Ngai ĩkonekana na maitho ma mũndũ, na andũ makoigaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ĩyo nĩ thũmbĩ, mũndũ ũcio nĩ mwĩte. No maitho maitũ matirĩ makũrana thũmbĩ ndĩhĩre thogora na thũmbĩ ĩna ruo. Thũmbĩ ĩrĩa Jesu Kristo ekerirwo ya mĩigua nĩ amĩrĩhĩire thogora 100+1%. Akĩmĩrĩhĩra thogora wa kũrũgamia makũmbĩ iria-inĩ, nigetha kanitha ndũkaninwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na hau niho ngwenda tunyite mũno. Saitani nĩ amenyaga Jesu Kristo ekũrĩa iria-inĩ na arutwo ake. Saitani nĩ amenyaga ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa ũratigwo, no gũtigwo wĩ itugĩ, na nĩ kanitha ũkũruta wĩra mũnene mũno, akĩmenya kũmaharaganĩria iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho, gũtiarĩ hĩndĩ ya mbura, ona gũtiarĩ hĩndĩ ya makũmbĩ macio. No kanitha warutwo gĩthingithio mũno nĩ ndaimono cia gĩkuũ, na hĩndĩ ĩyo Saitani nĩ erumĩte kĩni na koiga aya no ngũnina, ũyũ kanitha nĩ ngũharagania, na ngũmaharagania mwathi wawe hau metĩkio na niĩ manyonete ũtukũ. Njika nĩ ranyita, na nĩ wega ũkagĩa na that revelation. Rĩrĩa arutwo monire nĩ maremwo, na nĩ monire rũkũngũ iria-inĩ na thĩna iria-inĩ, mathirio harĩa Mwathani ahurũkĩte, makĩmũria Mwathani, kote kũria tũkĩũra, thĩinĩ wa Mariko 4:46, kote kũria tũkĩũra. Jesu arũgama akĩaria kiugo kĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa yarĩ gatarũ-inĩ, na ngwĩciria nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga, ndũkae kũhĩngĩka, ndũkarigwo kaĩ mathiĩte gwaka kanitha iria-inĩ.
tondu andu ndironire me maundu andu manyitaga uria ringi marenda kunyita. Bwana asifiwe sana. No we arugama ti makumbi oigire mathire iria-ini ni kumahoreria mahoreririe toma ndi kumaigaga gukihorera o kuhorera akihonokia kanitha warutwo akihonokia kanitha watumu. Bwana asifiwe sana. Iyo ni thumbi na ni thumbi ina ruo kuhituka kigeranio. Mwathani arogocwo. Thumbi no Jesu ekiragwo kirikiriro-ini ekagirwo tondu ni atoranitie ona nduri wataukwo niyo ati nagikirwo thumbi ya miigua ma no nduramenya mikirirwo niki. Amikirire tondu ni atoririe daimono iria cietagwo legion. No gutiamenyekaga ni thumbi aragemia na arathia hitukite kigerio anyitaga igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Ni atoririe roho wa utumumu itumumu ikiona thumbi kongerereka. Andu aya thi a maitho moru makiona uyu tutingimuhe thumbi ta iria tuheaga andu aitu mathoma mena masters na PhD na degree na diploma. Tukumuhe thumbi ya matharau. Magiciria ni thumbi ya matharau na thumbi njuru akiheo thumbi ya miigua igikorwo ni ya kuonania thumbi no ndekirwo ni ruo ruria ngereire thiini wa ruo. Thumbi no ndekirwo ni thina uria ndite. Bwana asifiwe sana. Thumbi no ndekirwo muigua wa mwena uyu nigetha unyite ni kuri arwaru mahonire. Thumbi no ndekirwo muigua wa mwena uyu ni kuri ndahonokirie kanitha iria-ini arutwo makienda kuninwo ni daimono. Thumbi no ndekirwo ya mwena uyu na haha uguo medura burangata ni haria ndiraturirie ugi wa thamaki athi. Thumbi no ndekirwo makimwikira thumbi ya kinyururi. Bwana asifiwe sana. Ati ona korwo ni uhotanite bara ciothe cia tumumu ukahotana bara ciothe cia kuhonania ukahotana bara ciothe cia daimono tutigokuhe thumbi ria yagiriire tugukuhe thumbi njuru tondu mendaga kumuconorithia nginya ona ari mutharabaini. Mwana wa Ngai maitho ma athamaki na thigiri Ngai makirora makiona uyu tungimuhe thumbi ya PhD tungimuhe thumbi ya degree wira uria arutite ni perfect. No tutirenda gutua wira uyu ni perfect, turenda gutua wira uyu ni giko na tutikomuhe thumbi iria tuheaga andu aitu ithui. Bwana asifiwe sana. To nginya uheo thumbi njega ni ario tungataga. To nginya uhumbo thumbi thaka ni ario heaga gia kuria na gia kunyua. No ndukana make tondu Jesu ekirwo thumbi. Hallelujah. Ya miigua. Na ni wega kwamba gutwiria kirira hari roho mutheru wa Ngai ukiruta no rutani ungi uhoro wa thiki na thifaji na kamurangi. Bwana asifiwe sana. Murangi urogamagirira ki? Thiki irogamagirira ki? Yohereirie thifaji niri irogamagirira ki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thumbi ĩyo agĩkĩrwo ya kĩnyũrũri no ĩgĩkorwo nĩyo ya ũhotani. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathoma thĩinĩ wa thĩ agekĩrwo thumbi ya mĩigua. Aciangĩria mekagĩra wonaga nginya na wekĩra ya gĩthomo wekĩra ũguo mamu wanyu nĩ arenda gwĩkĩra, cũcũ wanyu nĩ arenda gwĩkĩra hũrwo mbica nayo, tata wanyu nĩ arenda gwĩkĩra, ona kĩgauni nĩ wĩtagio, kĩgauni nĩ wĩtagio nĩ nginya samba boy ya kwanyu ona we hũrwo mbica tondũ nĩyo ya gũtwaraga thukuru. Gauni ũgetio nĩ tata wanyu ũrĩa mũrogi akehumba nayo
your sister uria wayua mamu murogi uria mwendagira maundu moru. Bwana asifiwe sana. Akehumba mukahurwo mbica nake. Andũ koja reke ngwire andũ akunengerwo gauni na ngũbia mahurwo mbica. Bwana asifiwe sana. Nio maikaraga na style njega gukira mwene. Ukora mundu ikarite na kamekira status-ini anyitiriire ngoro haha ati niure makite ni guthoma ukorio ringi no ngimuria thomete nginya handangiririkana. Andũ makamakaga ni thũmbĩ cia maheni iria ikenagia maitho ma mundu wina mwiri na thakame. Thũmbĩ ya ruo yekirirwo mũrũ wa Ngai ya matharaũ ya thoni. Thĩ ng'ima ona ũmũthĩ na gũtikagĩa ũgekĩrwo thũmbĩ ta ĩyo nginya Jesũ akagĩra kanitha ya matharaũ na kĩrĩa neutralize thũmbĩ ici ingĩ ciothe iria ikenagia maitho ma mundu wina mwiri na thakame. Mwathani arogocwo. Thũmbĩ ĩno ekirwo atuĩkana yatoranirie nginya kwa ngoma ya kuriganagĩra gũkũ ya kwithiragira gũkũ na ndĩmau ina nĩguo ararĩ na gĩthũngũ kĩega ma ũyũ ataragĩcokagira makiugo na kĩmwe magĩa gĩthũngũ arakĩrĩ mũndũ mũthomu mũno. Ya Jesũ no mũthĩ no irathamaka onekirwo ya matharaũ. Thũmbĩ ĩrĩa niĩ humbĩtwo no ngĩgĩa matharaũ nayo ndũngĩmĩtoria to ti nyũmba yanyu ĩhumbĩte na wewe humbĩtwo ndingĩmĩtoria to ti niĩ ngũhumbĩte nĩ Ngai. Amen. Maitho ma mũndũ makĩrora mekurora uguo makunyerare, mekurora uguo makuhuthie, mekurora uguo makuire, no kwina ruo rwa thũmbĩ irathagathagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei tũtige kũinamania kiugo kĩa Ngai tũgĩtua nĩ tũĩ na tũtiũĩ. Tarekei tweterere kũrutwo nĩ Roho Mũtheru. Ndukanareke Ngai njetherere maundu ma guthecereria raini ici ma guthecereria raini ici ati nigetha ige mageme na ciararame njiguikane ni njui. Ndukanareke Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ciĩtagwo mbuthi ati ni mbuthi urenda riu cia kugucĩrĩria kanitha kana cia gutuma andu maikare magwitigirite makurora uguo magagwitigira makamaka. Thũmbĩ ĩno Jesu Kristo ahumbirwo ya matharaũ ya kĩnyũrũri no ririkana nginya ndagĩka-inĩ ya mũico he mũici wahonokeireho thũmbĩ-inĩ ũyũ. Nginya ndagĩka-inĩ ya mũico kuri andu matonaga monire thũmbĩ-inĩ ũyũ no athĩnjĩri Ngai na Afarisai na andĩki marũa na Asadukai na Ahumenayo meciragia nĩ ya matharaũ maraneana. Ĩgĩkorwo nĩ unique Ngai akĩmĩgarũra akĩmĩtua unique ĩtarĩ yahumbwo mũndũ ona ũmũthĩ, ona Pope ona Archbishop ona Honorable Right Reverend ona Bishop wa Theophilus ona ũngĩ. Ni thũmbĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ ĩno ĩkorwo nĩ ya kũũra na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ thũmbĩ andũ mahumbagwo ĩgakũũra nyũmba yanyu ũkombo-inĩ. Na no menya ng'ania athoma gĩthomo kĩu gĩake nĩ kĩmũteithĩtie no amenya nĩ arakĩire nyina kanyũmba na thũmbĩ ndĩthinĩkanagia. Thũmbĩ nĩ gũcokanĩrĩria ĩcokanagĩrĩria ũkĩruta no ũhoro wa thũmbĩ ya mĩigua tondũ na mwene gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua erire mũrutwo ũrĩa mũnene we yucio nyũkwa Mariamu yucio mũrũguo
Bwana asifiwe sana. Na ni dakika ya mwisho, wira ni warika. Bwana asifiwe sana. Ũrutani wa Yesu Kristo wĩ cama mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thũmbĩ iwe kinyũrũrio na ikinyararo no igĩkũra thĩ kuma ũkombo-inĩ wa mehia, igĩkũra thĩ kuma ũkombo-inĩ wa waganu. Thũmbĩ ĩno Jesũ endaga gũtunywo nĩ Saitani. We nawe yaku ũrenda gũtunywo nĩ mũndũ mũhoi wa ngoma, ndũgetĩkĩre. Thũmbĩ ya ciana ciaku ndũgetĩkĩre thiĩ na tata wao, ndũgetĩkĩre thiĩ na uncle wao. Thũmbĩ yaku ndũgetĩkĩre thiĩ na your cousin, ndũgetĩkĩre thiĩ na your in-laws. Thũmbĩ yaku kana na ukae ngumu. Sitajini yako ni nini wewe? Nginya ihinda rĩrĩ riuga wĩra nĩ warĩka, wakinya mĩaka 110. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thũmbĩ yaku ĩracario mũthenya na ũtukũ. Nĩ kũrĩ andũ magomandaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ maragia tiga waku. Get ready please. Ũkaigua wagwetwo mathaa 9 ũkamenya haiya, tondũ maretha thũmbĩ yaku. Thũmbĩ ya ciana ciaku yethagwo mũthenya na ũtukũ. Thũmbĩ ya ũtorania waku yethagwo mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ nĩ makoragwo makĩrĩa nyeni na ngima na nyama na maĩ mahehu magĩcirĩra mekũng'aũrania thũmbĩ yaku na megũgũtunya. Nĩ maandĩko maratwĩrire. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũkamakia mũno nĩ akanitha wa Philadelphia. Aya nĩ andũ ahonoki mehithĩte, arĩa metuaga tareke nĩ tũgũthoma. Mwathani arogocwo. Metuaga Ayahudi na tio, me thunagogi-inĩ nĩ inyuĩ mũramakua gĩthunagogi, me kanitha-inĩ inyuĩ mũramakua gĩkanitha, na mũkona thũmbĩ ciao ta ciĩ nyemu, no ngoro ni mbwa mwitu. Ngoro nĩ njũi ndĩani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na matiaragia matagwetete mũndũ kana matorotete mũndũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera thũmbĩ yaku ndĩkae kũiywo. Ũhoro wa mũndũ gwĩtua Mũyunani na tiwe, gwĩtua Mũyahudi na tiwe, nĩ ũhoro wĩkĩriga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro mũritũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ ithuothe tũitaga mata tũkĩaria, ũgathikĩrĩria mĩario ĩyo na ũkamĩoya na ũkamĩthima. No ndagwathĩrĩria maitho ma gũkũrana. Ndinagwĩtĩria roho wa gũkũrana niĩ, wĩtĩtio nĩ andũ aingĩ. Warora ũguo maitho maku magakũrana. Nĩkĩ gĩatũmaga Paulo ahũthĩre maitho? Nĩ ũrĩ weciria kĩrĩa gĩatũmaga Paulo ahũthĩre maitho? Paulo nĩ aroraga mũndũ ũguo, akona mũndũ ũcio nĩ aiganĩtie wĩtĩkio. Nĩ maitho ma eye contact ĩkoragwo njega mũno. Maitho nĩmo makwĩraga mũndũ kana ena ũhinga kana ndarĩ. Maitho nĩmo makwĩraga mũndũ ũcio thĩna ũcio akũrehera rĩ, kana nĩ genuine kana ti genuine. Akũrora ũguo Paulo akamenya rĩu ritho aroiga niĩ ndingĩendire gũkorwo ndĩkĩonje. Rĩu ritho rĩroiga niĩ ndingĩenda gũkorwo thĩna-inĩ ũyũ. Rĩu ritho rĩrakwĩra tiga nĩ tata wandogire niĩ ngĩrĩ mũndũ mũgima. Ndĩraigania wĩtĩkio nawe tata nĩ ũkũngũrana. Nawe cũcũ nĩ ũkũngũrana. Njũkire kwĩ mũndũ wa Ngai. Ndarabucia. Bwana asifiwe sana. Paulo akamwĩtĩria hinya akahona. Roho wa gũkũrana nĩ twĩtĩirio discerning spirit. We, alafu mwakũrana mũreka atĩa? Ngai amũrathime. Nĩ njega mũno discerning spirit. No tetie hinya wa maitho.
tore wale na ndungata ya Ngai Paulo ndikane wanyita kana ningĩ kwambĩrĩria kũnjũria maandĩko macio meha moigĩte twĩtie hinya wa maitho. Bwana asifiwe sana. Although inyuĩ mũrĩ andũ akwa, niĩ nĩmenyete nĩ mũhĩgĩte na Ngai amũrathime mũno. Rebu ĩrĩa rĩrĩ wĩ rebu rĩu ya Paulo ũkarora mũndũ ũguo ukamenya ino nĩ hinga. Ona wona kĩrũgarũga harĩa akiuga atĩ ekũmbũka nyume thĩ no njikare rĩera-inĩ nĩ rĩera-inĩ rĩa mawaganu hatirĩ wĩra. Maitho maku nĩ marahota gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Ukarora mũndũ ũguo Ngai agakũhe hinya wa maitho ũgataũkwo nginya nĩ ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩhana ũkamenya na kaĩ haha nĩ gũte githĩ tiguo mugaga na kũu thoko na nduka-inĩ kaĩ haha hatirĩ wĩra tondũ nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio nake mũndũ ũrarora Bwana asifiwe sana. Ukarora mũndũ ũguo maitho maku mena hinya wa ũhonokio. Haleluya. Ukarora mũndũ ũguo ũkamenya na kaĩ ũyũ nĩ wa gwĩtua nĩ maitho maroiga. Bwana asifiwe sana. Ukarora mũndũ ũguo ũyũ kaĩ ona rũga ũyũ kaĩ haha hatirĩ wĩra ndiĩ kana nĩ mũĩ kana atumia tene he hĩndĩ ĩmwe ndathire ngĩtũngana na mũtumia ũmwe mũkũrũ wa rika rĩa maceraga na my mom kũndũ gũgwĩtwo Kamba. Tũgĩthiĩ tũgĩtũngana nake au hau ũguo Kamba nduka-inĩ. Mũtumia mũkũrũ anjĩrire maceraga na my mom marĩ airĩtu. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ndĩmwende mũno. Andorire ũguo akiona na nĩ mũkũrũ tondũ ngwĩciria korwo Waithĩra angĩrĩ na kĩndũ mĩaka 86 no angĩrĩ ena 40 kuma kwa ĩyo angĩrĩ na kĩndũ 84. Andorire ũguo agĩtwarana naniĩ agĩcokia meciria na thutha akĩreherwo Waithĩra marĩ airĩtu agĩtũmana akiuga tathiĩ ũnjĩtĩre mũthuri ũrĩa tathiĩ ũnjĩtĩre mwanake ũrĩa. Haya ngĩthiĩ ngĩkiona tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ ũretana nĩ wega gũthiĩ kũmũthikĩrĩria although niĩ ndikĩrĩ matharaũ macio ona ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũnyinyi ũretana. Ngĩthiĩ akĩndora akĩnjũria wĩ mwega nĩ kwega niĩ ngorwo nditĩte memory ndirahĩtia kaĩ ũyũ nĩ Waithĩra wa Wakanyuku ũyũ ndeciragia nĩ cousin yao ndeciragia nĩ andũ a family itoĩ tondũ nĩ arakũrora ũguo agakũhũnia maitho. Atumia acio nĩ mamenyaga kũrora atĩ onarora kana ũhenetio nĩ kamũrũguo agakwa na kaĩ gũtũ gũkũ ti kwa ndũng'ũ witũ ũkaigua na kaĩ gũtũ gũkũ kũgũrũ gĩtende gĩkĩ gĩa kũgũrũ kaĩ nĩ ta kũrĩa kwa mbarĩ ũrĩa ũgakunya mahiga ũkamenya hau Ngai agagĩgũteithia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhe rũgano ngĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu no ũkorwo nĩ ũkoragwo na kabica ka mũtumia ũcio mũrĩirĩtu akĩnjĩra hĩndĩ tũtiahũragwo mbica no ithuĩ twendaga gũtũũra tumanĩte thutha na maitũguo tondũ haga njuĩrĩ gwĩkagwo na gũkũ thutha arĩ njuĩrĩ thaka mũno. Rĩu nyonaga tarĩ maitũ nyonire rĩu nĩ ndũngĩehera hau ngĩona nĩ anyuaga cai ka mbere ga kerĩ ngĩmwĩra na maitũ ndũkanyua gacai mũno ona kanyama no ũkũrĩa. Akĩnjĩra ũcio tanake rĩguo warĩ na maitũguo ũcio maitũguo ndarĩ kĩndũ atangĩakũhe na nĩ gũkũrora akũrorire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoraga tata wanyu oka kũgeithia mwana waku kwanja roko nĩ tata arĩa kanua wakari ũreciria rĩrĩ irigithathi nĩ rĩaku Wanjirũ
Tokire kugeithia mwana riri irigithathi mureciria ni rianyu andu matu etato igiri ate tureciria irigithathi riri ni rito kirere iye no andu ni marigithathagirwo tondu maitho ni mari na hinya wamo wa gutua cira na gukurana ndikanire wekora hateka-ini iyo ona ewe kairitu ri umenye ihu riu wahithite ri cucu wanyu ni amenyire ni riao arora kana gaka ni ka kuria kuria gaka gaciaritwo kuria kwa mbari ya Kiberenge anona haria mutito-ini haria ha Kiberenge kou mwana uyu ni waku na ni cucu wanyu urakwira tondu na hinya wa maitho ena ugi wa maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kaingĩ to nginya makorwo marĩ arogi. Tau he mwanake twaceraga nake agĩtwĩtĩra njahĩ tũgĩthiĩ gũkĩrĩa tũrĩ anake ũguo we. Cucu wao agĩũka. Cucu wao twarĩ ndogo mũno. Murataguo ni ehĩngĩcire. Uyu mwana ri uyu mwana ti wa gũkũ gwitũ no rĩu ndikwanĩrĩra ĩ kĩmũria cucu nĩkĩ we nĩkĩ cucu mũthũkagia maũndũ ũguo mũirĩtu agĩrirwo tukũ nĩ ithe wa mwana. Bwana asifiwe sana. O kũrĩa cucu aigaga tondu maitho maya mena hinya wambe ũkũrane tũraria ũhoro wa maitho na thũmbĩ. Nĩ kũrĩ thũmbĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũguo ũgakũrana ĩno thũmbĩ ona tondũ ĩrahunjia ĩno ya gĩthirĩ kaĩ gĩthirĩ ihũrĩtwo nĩ ũhinga mũtheri kaĩ gĩthirĩ na tondũ arahunjia haha akiugaga Jesũ nĩ mwathani ũyũ gĩthirĩ wa Waithĩra ũyũ wĩnanagia wa Waithĩra mwega tondũ niĩ ndĩ mwanake ndagĩtaga gĩthirĩ wa Waithĩra mwega sawa sawa ũyũ wa Waithĩra mwega ũyũ rĩ kai uyu kai haha uhonokio-ini Paulo ni kuhonania maitho mahonanagia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio nĩ makoragwo na ũgĩ na ti DNA mekaga ithuĩ tondũ wa kũhingwo maitho rĩ nĩkĩo tũteng'eraga DNA ke tũthiĩ agathimwo nĩ rĩgĩtarĩ tũmenye kana nĩ witũ. Acio DNA yao yakoragwo maitho-inĩ ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ ĩno Ngai nĩ atũhingũre maitho tũkũrane thũmbĩ cia ũhinga tukũrane thũmbĩ cia rũmena. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mary Macharia rĩga tata witũ oigire come my brother ũyũ ti mũrũ wa maitũ. Yes. Bwana asifiwe sana. Na mwatuĩria Mary Macharia rĩ mwakorire atĩa? Tũraria ũhoro wa maitho tondũ ndũĩ nĩ kuona ona mũndũ ũyũ. Nũĩ ciĩga ciothe iria twaheirwo nĩ Ngai nĩ irĩ na wĩra wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ irĩ na wĩra wa kĩroho. Mary Macharia ta njĩra rĩu inyuĩ mwacoka mwakunya mahiga na ndũkanĩrĩre rĩ mwakorire atĩa? Onacio thũmbĩ cia kĩroho nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na hinya wa maitho, ũtorania wa maitho. Ũkarũthĩrĩria mũndũ gũkũ na kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Atena kai mũraihĩre ũcio nĩ wakwamba ang'ania andũ a Ngai ũguo nĩ mwĩna riboti sawa sawa. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrekenda tũmenye atĩrĩrĩ tũrĩkũranaga atĩa Mũyahudi na Mũyunani. Nĩũĩ
nĩ kũrĩ andũ Jesu Kristo ahonagia mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno direct. Nĩ kũrĩ ahonagia ambĩte kũigua kĩhumo kĩao oka atĩ mwana ũyũ arekire atĩa, mwana ũyũ rĩ ambĩrĩirie kũgwa kuma o aciarwo. Ũguo iciarĩro rĩa mwana ũyũ nĩrĩo rĩarĩ na thĩna. Wahota kwambĩrĩria kũruta ndaimono cia mwana wa mĩaka 15 ciage gũthiĩ tondũ ũramuona ũguo rĩwe mũgima, no ndũraruta mũri harĩa thĩna umĩte. Na ndaimono ici nĩciũkaga ikamũthiora. Jesu agĩthikĩrĩria wega. Rĩmwe rĩ ndaimono ici rĩ nĩimũikagia mwaki-inĩ. Na rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndaimono ici rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũ nĩimũikagia maĩ-inĩ ikienda kũmũraga. Jesu agĩkũrana, ũrogi ũrĩa wĩna mwanake ũyũ, ũrogi ũrĩa mwanake ũyũ warogetwo nĩ ũrogi mũnene na mũritũ. Bwana asifiwe sana. Agĩthiũrũrũka mwanake ũcio. Ndaimono cia mwaki ikimenya mwene hinya nĩokire iria ithioraga mwanake ũcio. Ndaimono cia maĩ ikimenya mwene hinya nĩokire na mwene ũrogi agĩkũrana ti kwega tondũ ithe ndarĩ ũndũ woĩ. Nĩũmenye ithe wa mũthuri wa mwanake ũyũ wahonagio nĩathitangĩte arutwo a Jesu Kristo. Nĩamathitangĩte. Arutwo aku marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Ũguo nĩ ti ndaimono ya mũthako mũthuri, ona we ũmĩmenyerere mũno ndaimono ĩno. Jesu akĩmweheria andũ-inĩ tondũ rĩu agĩthire nake kwanĩka kanitha. No kaingĩ nĩtwanĩkaga kanitha tũtekũmenya nĩ ruo. Maitho ma mũthuri ũcio nĩmonete arutwo ta mangĩhota. Maitho ma mũthuri ũcio marĩ na hinya wa ũmũndũ, no mũtiarĩ na hinya wa roho mũtheru. Maitho ma mũthuri ũyũ arũthĩrĩria arutwo na me thunagogi-inĩ na me kĩgongona-inĩ akona ta mangĩhota, no thĩinĩ wao matiarĩ akinyanĩru na matiarĩ agima. Amarũthĩrĩria ũguo akona nĩ ahonoku. Athikĩrĩria kĩgoco kĩao korwo nĩ magocaga akamenya haha nĩ hohoro rĩ kendware mwana wakwa kohoro. Agĩthiĩ agĩkorwo marageria nginya kũmũhũra na Bible. We ndaimono nĩ ũkuma atĩ arahũrwo na kiugo kĩa Ngai. Andũ manarutithio wĩra mũru atĩ marahoya atĩ maturĩirie Biblia ndu. Maturĩirie Biblia ndu nĩgetha ndaimono ithiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ maitho ma mũthuri ũcio nĩmonete atũmwo ta mangĩhota, nĩmonete arutwo a Mwathani ta mangĩhota. Ũguo na ndaragia nĩ kwenda rĩu rĩ makiremirwo nĩ kĩo na no atungatĩri, makiremirwo nĩ kĩo na no ahunjia, o maremirwo nĩki na nyona moimanĩte thutha na Jesu. Haleluya. Nĩ kũrĩ kumana thutha na Jesu ũtarĩ ranengererio kĩhoti kĩa wĩra ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ makoragwo na ihenya rĩa igweta. Andũ aingĩ tũkoragwo na ihenya rĩa ngumo, na andũ aingĩ tũkoragwo na ihenya rĩa kuga tũrĩete. Na Ngai arokũhe hinya wa maitho ũyũ aroiga nĩ mwĩte tareke ũkamũkũrĩra maitho. Maitho tondũ wa hinya wa Ngai, Ngai ambagĩrĩria gũkũhe revelation. Tarora mũndũ gwĩtwo Simeon ũrĩa Jesu athire gwake kũrĩa ndengũ. Maitho ma Simeon rĩ monaga mũtumia mũmaraya, nake Jesu arona kũhũthĩrio wĩra gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte nĩkĩarehwo hakuhĩ nake. Na Simon akaria na ngoro korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii nĩangĩamenya mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa mũtumia ũyũ atũrĩte.
Jesu akeigua matu makeigua totikuona onire akeigua miario ya Simeoni ngoro thiini akimanejo mundu uyu no Simon ngoria kiuria mwathani arogocwo na ujokerie ejoria kiuria mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikuri andu maroraga uguo makona ni wathire ni gukorwo gitaukwo maundu mamwe no ni kuri no rutani utari naguo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai kana turire tacokia hau thake hanini nyone Sara Wanjore roiga ati oi he kana ka my cousin kahuragwo na Bible mutwe ati ngoma ciume wa taikikurukia hanini ringi. Bwana asifiwe sana. Kuruka biu na baba tia ringi ati kuna kanisa walikuwa wanafunika mtu na Bibles ati riu ati giki ni kiugo na nigukuhe secret igi ya munyitire wa Biblia. Ati ni cucu wanyu akurogire daimono ciume thiini wa ritwa ria Jesu wakunikuo. Bwana asifiwe sana. Mutamukire na mukuire wa kiugo kia Ngai. Andu aingi ungigatuiria Biblia aria mamihuthagira ndikoragwo na ritwa riri ibuku ria Ngai nigetha ndukone Biblia ino ni nyinamanu. Makoragwo mari andu akuinamania kiugo na kumisiusi kiugo. Bwana asifiwe sana. Nikoragwo na kaba na regiti koragwo ciandikitwo uguo haha yandikitwo ibuku ria Ngai. Ino gukwithomagwo na Wangui wa Kahua ndia-ini ndiku cia guthathaia riandikitwo na ndemwa nene ta migaruranie ngwiciria ihana uguo nirona wega ikainamanio. Riu no wicirie uguciria no Biblia no munyitire wayo ni muinamanie. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri kundu ndathire kanitha hamwe ikigaruranio no muthuri umwe atoera andu akiinamania ngithi kimwe bishop wanyita Biblia inamanite litho riria ndaikirio ngimwira menyite wega tondu ndigukumuthi. Bwana asifiwe sana. Nikimenyita wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riu andu mahenagio ati uturirie kiugo giki ndu ti uru ona ukihoya na Biblia ugithoma kiugo kia Ngai uhumbũrĩtio ugithoma no ti ati ni ya kuhura andu. Bwana asifiwe sana. Ni inamanagio ungikorwo tahetwo maitho maku hinya ndungikurana ndamwirire muthenya ungi ndonio pastor mwe kigongona-ini no andu bararugira nyama na mugicokia wega mukiuga ni magongona marito muno ma ndai muno. Undu ucio ni ukumira na gutiramakania ukumirira ku kana kwambiriria kigongona gia Theophilus mugambo wa Ngai ndugukagwo na Ngai ndericukagwo kana kwambiriria ku ndukamake. Bwana asifiwe sana. Na nindiratigire kuga ta mundu gwitwo Petro mwathani maundu maya matikana gukore ori
we coka thutha wakwa Saitani ni undu we uri muhingithia nui murotaga mugathi kuoha na kuohithia mikanda ni guthira. Bwana asifiwe sana. Na nito guthoma uhoro wa iroto na ndi ucokaniriirie muno na Ngai amurathime. Na ndigukwira niri iguru rekereria uhoro tondu ni undituheire muno ni ungenetie muno. Bwana asifiwe sana. Ngai uhe hinya na ndukahenio ni mundu ati no woheke riu hari ukinyite. Ungiura njirire ati athiaga guturatura pastors maitho TV-ini ndamo cio ni wana ini iranjira kani umuthi cio ni wana no rimu riu TV-ini na ni nduranginyira ri. Bwana asifiwe sana. Tondu ni mari urimu wa ni cioho cia diviners wanyita na ni ugwati munene muno. Ngai arogukinyiriria hinya wa maitho wi hari uri nigetha warora thumbi ukamenya neno githe gutiri andu mekagirwo kigeranio. Githe gutiri andu mekagirwo kigeranio na ni uya ngikwa wanekirwo kigeranio gia college kana gia university ukariha mundu ni ugwati. Ni ona ngikwa wanahenania na certificate ni ugwati ubatie ni kiria wanahuthira unyone kanda ugwire uri ugwika na ndio ndungi ugwika no igongona ni ngugwetia na unyonage guko akiri mandiko ungikona wi mwihio ndu-ini umwe wa maundu macio ri ukoimbura undu uri uhititie na urute kindu kia igongona ugitwarira muthinjiri Ngai uri ugakorwo ho mahinda macio kare muthinjiri Ngai waku githitini Ngai ahete wira ihinda riri ndukindehere mburi ya horohio andu makihenanitie muno na certificate andu na kuria mathiite mabururi ma nanja ari akire marwa mahenanitie na makafika. Bwana asifiwe sana. Ona tiga mutaukitwo na tugathoma muno na inyu na mugataukwo na mukoimbura tondu andu aingi anyu ni muimburite ri akire Ngai utuiguiriire tha. Mwathani arogocwo. Andu aingi maratathi maria mena mo ni makuhenania. Ngai witu ni mwihokeko. Tivi ndege scratches. Ai, ina inyu andu a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Thumbi yaku mimenyerere ndikakuiwo. Nake Ngai akuhe hinya wa gukurana thumbi iria yake. Na hinya wa gukurana wa miroro uguo maitho maku makagia na hinya wa gukurana thumbi ino ni andu. Thumbi ino ni ya Ngai. Thumbi ino ni fake. Niko mena thumbi fake ginya cio hunjia. Na magacenjia ginya thauti tari litania maroiga. Bwana asifiwe sana. No thumbi ino mena yo hunjia ni fake. No riu ndungikurana Ngai atakuhe hinya wa maitho. No korwo wina uingi wa witikio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuhe hinya wa maitho thiini wa ritwa ria Jesu. Maitho manyu maikitu marorogwo magakurana Muyahudi na Muyunani. Marorogwo tu magakurana thumbi fake yohonokio na thumbi original ya kuheanwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni amutoranirie. Ureciria andu makonetwo mbeca cigana? Mugitwarwo Canada. Ini gituma Canada kurihio goro guo muno andu gutwarwo. Ona ndire gutwarwo Canada. No ni ndenda riri mundu ngamba kundwara Turkey no tingagure nguo ndire na wira wa nguo ni.
mundu kundwara ta kiathia jeria mwaka uyu na mundu uri kwirutira Ngai amurathime na nie ndi thina umwe ni undihire ndege uyu ni haria ngukoma to ndigakoma gwaku ona wako wi mundu rume ndigakoma gwaku ucoke ku maundu mothe ujerie taki ujerie nidiroka. Bwana asifiwe sana. Na ndiroka biashara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwambĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai ahete to nĩ kĩambĩrĩria. Ngomba gũka ũguo we na kabagi hiũhĩte. Bwana asifiwe sana. Na Bible yakwa na karamu na karatathi. Na ndikwenda kugera moko-inĩ ma agent na broker. Igũrũ rĩrĩ rĩathanaga nĩ rĩndongorie. Ũkanyona hau hakunja kana tutungane street ni uriga gwa atiriri muthuri ndimuonete ko ta muthuri ungi turatunganire koragwo ajiria koragwo Qatar guku tugitungana street ni aterigirige na we ndona ta handu nguonaga ri akijira we ndona ta handu nguonaga ukoragwo Qatar mwena uriku nie ri riu wa mbere ri ngimwira ni ndithiete Qatar akijira hihi ni urahenia muthuri ni urahenia na ndara mundu ucio ngiona ndari no ndu ngoro ndakenire muno akijira ni tutunganite nawe Qatar handu hetagwo na ngimenya ni kuri handu hetagwo na ukakunya no gekatia andu akirwo ni dikana mare na mutumia wale hau akimwira atiriri agikwa mundu aragikwira ndari oka kundu ri urati ndoke muringiriria niki tutithie ngitheka akijira no kai onoko ndugu yukite he brother yaku ihunjagia etagwo Bishop Githire ngimani ndirio hinga ngimwira nenie abira gucoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Ngirigo atiriri haya andu monaga ta ndi hau Kataro hauja mona ta ndi take hauja you see akijira nie ngui pio mitambo-ini no twatungana wariga na wariga ni njiri unayo kahano muthuri uriku ucio na we ni nguonaga handu we ukoragwo hari ataki mwena wa muhuro kuria Paulo arikiriirie wira. Bwana asifiwe sana. Ninyonaga hau uguo nyona tari ho ikaraga Ngai turu wihokeku na andu aya Ngai manyonagia uhoro no muthi hari ukuhenagia ni moina na my brother uria witagwo Githire muno me ndugu njira twi ndugu na your brother ucio hunjagia ndama njiriro uguo mbere ya athuri tuma nao twi ndugu piu na your brother ucio hunjagia ni tuwaine wega muno ona kumuhurira thimu ri oyaga ihenya utari watiri muthuri wa Ngai ndikwenda kumuconora ndimwire atiriri ati ahure thimu ndagitigana nake ndori ndakiona time ya gukiaria nake no ajira na moina na my brother. Ngai witu ni mwihokeku ni ukarora mundu gukomenya ino thumbi akiri ya maheni ino ino thumbi akiri ya maheni maitho ni marakurana tondu hena hinya wa maitho. Bwana asifiwe sana. Na thumbi yo yaku kuri mundu ramirora uguo akameririria akamenya ino ni thumbi original ino ti ya fake certificate ino ti ya forge degree na maundu maria mangi. Bwana asifiwe sana. Ino ti ya gwetherera maratathi
Hallelujah. Ino ti ya gucaririria githomo. Ino ni thumbe original. Iyo ni wegeragia kung'auranio. Maitho matiendaga kunina thumbe fake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho ma wĩtĩkio nĩ mamenyaga thũmbĩ original ya wĩtĩkio. Matihĩtagia. O ũguo noguo ngoro-inĩ yaku ũmenyaga na kaĩ ndigiri ĩno ndĩratwara gũkũ kambuni nene ya maheni. Ona ũkĩmeneana na guoya. Mwene maratathi ndamakaga. Wĩna certificate ya college ĩno. No waigaga nĩ ta ndĩ nayo anga nĩ teri tondũ ũramenya kana nĩ kũmenyeka kana nĩ fake kana ti fake. Ikoragwo igĩkũgia. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ iria igeragia kũng'auranio nĩ thũmbĩ ĩno original. Iyo nĩ wegeragia kũninwo. Nĩyo andũ me ũiru nayo. Na nĩkĩo athĩnjĩri Ngai magĩire na ruo na thũmbĩ ya Jesu Kristo. Makimenya ĩno tũtigũgwĩkĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgũgwĩkĩra ya mĩigua ya matharau. Nĩ tondũ wa ruo na ũiru. Bwana asifiwe sana. Kũngĩaga gũcenjia mwaka ndwĩthira itaingĩrĩte takĩ. Niĩ ndĩ professor yagira maũndũ mega. Ndakwĩra tũgatũgana nawe kũu na kabagi ka black. Gwĩte gatisa nĩ gũkua gũtũkuo. T-shirt na kafediti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho maitũ Ngai aromahe hinya wa gũkũrana. Ngai aromahe hinya wa gũtũma matũre maiganĩtie wĩtĩkio. Twarora andũ arĩa me maheni-inĩ tũkamenya nĩ gũtũhenia maratũhenia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maitho maku marogĩa na hinya. Ngai aroekĩra maitho maku hinya. Na maiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Maiyũrwo nĩ hinya wa Ngai. Maiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Maiyũrwo nĩ wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maiyũrwo nĩ riri na thayũ wa Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 3 kamũra-inĩ ga 11 nĩ ngũka o narua gwatagĩria maũndũ marĩa wĩnamo. Mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Mũndũ ona ũrĩkũ ndũkamĩrekererie. Tareke ngũtaũrĩre hanini ũhoro wa thũmbĩ nĩgetha ũnyite. Kĩheo kĩu wĩnakĩo kana nĩ gĩa gũtugana, ndũkareke kĩnyararwo na ndũkareke kĩiywo nĩ mũndũ. Kĩheo kĩu wĩnakĩo gĩa gũthaithana, ndũkareke kĩeherio nĩ mũndũ. No nĩ ũrĩmenyaga kũgerera hinya-inĩ wa maitho, nĩ ũrĩroraga ũguo na matũ makaigua mũgambo ũcio ũrakaya mathaithana macio marathaithanwo ti makinyanĩru. Ti makinyanĩru, nĩ mathaithana mohinga. Nĩ mathaithana ma kĩhũthio na kĩnyararo. Matũ makaigua. Ũkaigua thĩinĩ tondũ wĩna thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko, thamiri njega theru ya Ngai. Na maitho makarora, mũiguĩre ũkaigua mũiguĩre wa kĩroho. Muonere ũkona muonere wa kĩroho, muonere mũhonoku, maitho mahonoku. Ũgatoria wara wothe wa ngoma. Ũgataũkwo.
ukambie kahora. Thũmbĩ yaku ndukareke ĩiywo nĩ mũndũ. Thũmbĩ yaku ndukareke ĩnyararwo nĩ mũndũ. Na wa kũmĩnyarara ĩromũthũra na aromĩhĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũmbĩ yaku ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai, mũndũ wa gũkĩnyarara kĩromũnyarara. Mũndũ wa kũgeria gũkĩng'aũrania arong'aũranio nĩkĩo mbere. Ngai arokũhitha hamwe na kĩheo gĩaku. Ngai arogũtoranĩria hamwe na thũmbĩ ĩyo yaku. Nĩ kũrĩ andũ mataretĩkia nĩ ũkũhumbwo thũmbĩ, no nĩ ũkũmĩhumbwo. Maitho maku nĩ magarũrũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, matuĩka maitho mena hinya, marora ũguo magakũrana, makamenya haha hatirĩ wĩra, gaka nĩ kanua. Aya nĩ Ayahudi arĩa metuaga Ayunani, Ayahudi arĩa metuaga na tio, arĩa metuaga Ayahudi na tio. Bwana asifiwe sana. Nĩũrĩiguaga nĩ marageria kwaria kĩyahudi, no ti Ayahudi aya. Na mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩ acukaga we mwene. Ngai witũ arorekereria kĩhunjio kĩa Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku, kĩrĩa gĩtekũbiba waganu thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ, kĩrĩa gĩkũrutũrũra na gĩkũnina waganu ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Kaba wage kwendwo nĩ andũ, wendwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Thũmbĩ ĩyo yaku nĩ ndamĩhitha, kĩheo kĩu gĩaku nĩ ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwathĩrĩria hinya wa maitho, na ũngĩheo hinya wa maitho nĩ ũrotaga iroto cia na igũrũ, tondũ nĩ mahingũragwo ũkambĩrĩria gũtaũkwo nĩ araika Ngai. Tondũ hinya wa maitho maya ma mwĩrĩ wĩkĩraga hinya wa maitho ma na thĩinĩ hinya, na maitho ma na thĩinĩ nĩmo mataũkagwo nĩ mũraika wa Ngai raithi gũkĩra maitho ma mwĩrĩ. Tondũ maitho ma mwĩrĩ mona mũraika mambagĩrĩria complain, na nĩkĩo kuona na Mariamu maitho ma mwĩrĩ mamba mona mũraika Gabriel ambire kũheo warning, ndũgetigĩre, tondũ maitho ma mwĩrĩ mona mambaga gwĩtigĩra. No maitho ma na thĩinĩ mona tondũ nĩ metigĩrĩte Ngai na nĩ maramenya kwao ũrĩa gũtariĩ kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga aya nĩ andũ aitũ moka. Ndũngĩona mũndũ wanyu akũmakie mũno, ndũngĩona mũndũ wanyu akũgĩtĩre hinya, nĩ gũkena ũkenaga ũkamenya nĩ woka gũcererwo. Maitho ma mwĩrĩ mena hinya na maitho ma na thĩinĩ mena hinya, raini ya araika ndũmĩagaga. Raini ya kwarĩrio nĩ araika ndũmĩagaga. Na nĩkĩo kuona kwa manoa gwatũmanwo, maitho nĩ monire na mũgambo ũkĩigua, no akiuga nĩ ngwenda kuona na kũigua rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ maitho ma na thĩinĩ monire na magĩtĩkia, hinya ũkĩrekererio kwa manoa mũciĩ na gũgĩciarwo mũna Sili. Bwana asifiwe sana. Maitho ma Zekaria mona mũraika matietĩkirie tondũ nĩ maitho ma mũndũ, no rĩrĩa arĩirio matũ make magĩkorwo ti matũ ma kĩroho, akĩambĩrĩria ngarari na akĩambĩrĩria mbara, na nĩ kĩgongona-inĩ, nginya rĩrĩa kwagũthũkirwo nĩ igũrũ nĩ mũraika Jibiraeli. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ũigue kana wage kũigua, ũnyone ũnjiũkie ta mũraika wa Ngai kana wage kũnjiũkia. Ndĩroiga ũguo nĩgetha ũnyite, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na nĩgetha wĩtĩkie maitho maya maregire kuona maga kũndaũkwo, kanua gaka gatananyamũkĩra kambĩrĩirie ngarari na niĩ, nĩ ndagetia mĩario until further notice, na ĩkĩigwo thitoo. Mĩario ya Zekaria he harĩa yaigirwo, na ndĩkahutie rangĩrwo mũno mĩario ĩyo,
nĩ gũcokerio ihinda rĩa kinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya utahana wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ yaku mĩmenyerere tondũ ĩrateng'eranio nayo mũthenya na ũtukũ. Thũmbĩ yaku ĩraguthuranwo nayo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha andũ mamĩũnũhe. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũnene. Maitho nĩ monaga ma mwĩrĩ, ma kĩroho makaga kuona, gũkagĩa na mfurutano. Yule nĩ mũndũ wa Ngai kati mũndũ wa Ngai thiĩ kũrĩ we kana njage gũthiĩ kũrĩ we. Maitho nĩ monaga, na maitho nĩ mataũkagwo mena hinya wa Ngai ũrĩa wĩkanagia maũndũ. Nĩ mataũkagwo ũrĩa arĩ ona wona, nĩkiuga ona wona akĩhunjia rĩ ĩrĩa nĩ ngima na hatirĩ. Ũrĩa rĩ nĩ mũthuri ũhũraga mũtumia, ũrĩa nĩ mũtumia ũhũraga mũthuri wake. Ndaragia atĩ tondũ nĩ mwĩte, endaga ekwo masaji nginya nĩ mũthuri wake ũrĩa, na thambia ndwara niwe wathanaga gwake. Maitho nĩ marona. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa rĩ maũndũ marĩa ekanagia mũrũme rĩ ona nĩkĩo maratiganĩte nĩ hĩndĩ maracokanĩrwo mũtumia ona wĩra kana mũthuri ona wĩra. Macio nĩ maitho marĩa twĩ namo. Bwana asifiwe sana. Maitho namo ma kĩroho nĩ mataũkagwo na nĩmo monaga araika Ngai, na maitho ma na thĩinĩ mena hinya wa Ngai matikararanagia na araika Ngai, no maitho maya ma mwĩrĩ nĩ makararanagia na araika Ngai. Tarara mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akũrana mũraika wa Ngai akĩnyiha. Kuona atĩ maitho makwa nĩ monete Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua? Maitho makwa nĩ monete. Tarara mũndũ ũgwĩtwo Simeoni akĩiyũkia Jesu Kristo thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Jesu Kristo atwarwo akaiyũkio. Simeoni oigire atĩa? Rĩu Mwathani rĩ niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũreke atĩrĩrĩ, tondũ Simeoni nĩ amenyire ũthĩnjĩri wake nĩ wathira. Ũthĩnjĩri wa kĩrĩkanĩro gĩkorwo wakinyire hau harĩ Simeoni, ona ti nĩ harĩ Zekaria. Zekaria arĩ wa kerĩ kuma harĩ Simeoni. Na ndiũĩ kana hau nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ, no nĩ ngũtuĩria. Akiuga maitho makwa rĩ nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli, kũhonokio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũguo reke thiĩ ngahurũke no hori tondũ ndamenya ũkũũri wa Isiraeli ũrĩa ũrarathagwo nĩ ana wa Panueli gũkũ kĩgongona-inĩ, ũrĩa ndĩraragia ũhoro waguo, ũrĩa wanarutirwo magongona nĩ Zekaria, na haha ũnyite mũno norũmie. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai mĩthemba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ agũthĩnja nĩ tondũ wa ũthamaki, na nĩ maiguaga nginya na mĩarĩrie ya wona maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ anabii a Ngai makoragwo matũmĩtwo thĩ makagio nĩ athamaki. Na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mũhĩrĩga wa Melkisedek. Bwana asifiwe sana. Agũtũma ũmenyi wongerereke, ũũgĩ wongerereke, ũtonga wongerereke. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũkinya.
nigetha na rĩrĩa wahingũka maitho warora ũguo kamenya mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai ahete rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa kũhunithia, nĩ wa kũragithia, nĩ wa kuongererithia, nĩ mũndũ wĩ ũiru, nĩ mũndũ wĩ njuko, nĩ mũndũ wĩ gĩkoro. Ũgataũkwo na nĩ kũrĩ akũrũmia watho. No theri Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũrathima na atwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arokũhotithia kũregana thũmbĩ ĩno yaku ndĩkae kũiywo nĩ mũndũ. Tau ndĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ. Harĩ wetagwo Gadi, harĩ wetagwo Ahithofel. Ahithofel ũgĩ ũrĩa watongoragia na Daudi warĩ wake. Tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Ndauga Danieli, Daudi. Ndauga Danieli kana Daudi. Ndari ũhoro wa King David. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ihinda rĩrĩa kwagĩire na mbara gatagatĩ-inĩ ka Ahithofel na mũndũ ũgwĩtwo David nĩ tondũ wa mbara ya mũriũ. Gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ĩno Daudi nĩ amenyete kũhoya. Ndiũ nĩkĩ kĩratũma njarie ũhoro wa Danieli. Daudi nĩ amenyete kũhoya, akĩmenya tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũũgĩ mũno na nĩ mũndũ smart haha, akiuga Ngai ekĩre kĩrĩra kĩa mũndũ ũyũ nduma. No nĩ kĩrĩra kĩa ihinda rĩu mena mũriũ wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. No thome maandĩko wega, nĩ ndĩramacokagĩra ngĩenda Ngai aguũrie kĩrĩa gĩatũmire Daudi ahoye ũguo. Na maguta mothamaki matininaga maguta mothĩnjĩri. Kĩrĩa mekaga maguta mothamaki nĩ kũũraga moragaga ũthĩnjĩri. Nĩkĩo kuona maguta mothamaki manageria kũhũra andũ ta mũthuri nyendete mũno no tũtiũwaine. Niĩ mũndũ tũtowaine ngwĩra tũtiũwaine ta Timothy Njoya. He hĩndĩ ikinyaga ũthamaki ũkarũa na ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. No maguta Ngai ndoyaga maguta make. Na kwĩ hĩndĩ ngoro ya mũndũ ĩhũgũragwo. Tauta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta ũrĩa wetagwo Mika, ũrĩa wandĩkire athĩnjĩri Ngai gwake. Bwana asifiwe sana. Andĩkire athĩnjĩri Ngai gwake. Na wewe mwenyewe rĩ nĩ wa mĩhianano. Na nĩ twathomete ũhoro ũcio wĩ YouTube-inĩ, nĩ ũkũigua wega. Ndingĩririkana ndĩti wega no nĩ ngũceka. Ngai witũ arotũteithia tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ikarĩte hau aiye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na agerie gũkĩgarũra hanini. Aiye ũhoti ũrĩa wĩnaguo. Maguta maya ma Ahithofel, maguta maya ma Daudi, ma Ahithofel moimĩte kwĩ Ngai, ma Daudi maneanĩrĩirio na moko ma Samueli mũnabii. Sawa sawa? Ũguo Daudi ndangĩakĩrire maguta ma Ngai, nĩ harĩa arĩ ngoro ya Ngai. Ũguo no nginya angĩaiguirwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Gũtiamenyekire Ahithofel aitĩrĩrio maguta no mũthĩnjĩri. Gũtiamenyekire Samueli aitĩrĩrio maguta no mũthĩnjĩri. No Daudi nĩ kũmenyekaga aitĩrĩrio nĩ Samueli mena Saũlũ. Amen. Tanjĩra nginya Asadoku mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wehokagĩrwo ũruti wĩra wa thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi mũno.
Ojire maitagĩrĩrie maguta no. Taigua maandĩko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua githĩtinie gwĩtĩte nĩ confirmation ya mũthĩnjĩri Ngai githĩtinie ngũthurĩte. Ndungata yakwa Musa nĩ ihurũkĩte ũkĩra. Athĩnjĩri Ngai mwĩto wao umaga kũrĩ Ngai na nĩ ũgeragia kũninwo na kũng'aũranio nĩ maitho ma mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ mena maitho ma kuona no matirona. Tarora ũtungata wa mũndũ ũgwĩtwo ta Gehazi. Nĩ mũĩ Gehazi atigĩtie kĩrathi kĩmwe ahĩtũke kuoya gĩtĩ kĩa ũnabii akĩgwa kĩa mbeca. Andũ aingĩ hatũgũagĩra kĩa mbeca. Maitho make makĩona ũtonga, maitho ma na thĩinĩ makĩaga kũiyũkio ũtongoria ũtungata, makĩiyũkio ũtonga. Akĩaga hinya wa maitho ma na thĩinĩ. Agĩtongorio nĩ maitho ma mwĩrĩ. Irio nĩ thahabu. Irio nĩ ngari cia igera. Ngũcio nĩcio ciarĩ Prado cia hĩndĩ ĩyo. Irio nĩ Lexus. Agĩta mũthuri ũcio akĩmwĩra tũindo tũu tanengera tondũ nĩ maitho ma mwĩrĩ monire. Maitho ma na thĩinĩ mangĩaga kuona, ma mwĩrĩ monaga ũtonga, na nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ ya ũtungata. Andũ aingĩ marona ũtonga, andũ aingĩ marona igweta, andũ aingĩ marona gũtĩo na metwo Madam Principal, Mũthee Principal, Bishop, gĩthirĩ. Taito cia thĩ nĩcio andũ mararũĩrĩra. Tau nĩ ndũnganaga na mũndũ akanjĩta Pastor, Reverend, Bishop. Ngamwĩra nona taito icio ciothe wagweta, ndũkaigue wĩna thĩna na taito ona ĩmwe, ciothe nĩcio ũtungata. Ciothe nĩcio ũtungata. No nĩ kũrĩ ũngĩgweta ũmwĩterea kĩbandĩ gatagatĩ taito ya Bishop, we ũngĩrumwo ũrore na hamwe. No thomerwo maandĩko. Andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo nĩ mekĩrĩrwo mũno, na andũ arĩa kũinamĩrwo mainamĩrĩrwo mũno. Na nĩ wamenya gĩtĩo ndũngĩtie mũndũ akũhe na hinya. Nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ gwatagĩria maũndũ marĩa wĩnamo. Iheo iria wĩnacio cigwatagĩrie. Na ndũkareke ũtunywo nĩ mũndũ. No Ngai akũhingũre maitho, ũkamenya andũ arĩa metũgĩrĩtie na andũ arĩa matũgĩrĩtio nĩ Ngai. Ũkamenya andũ arĩa meyambararĩtie na andũ arĩa mambararĩtio nĩ Ngai. Hau nĩho rĩu tũgũkinya. Ũkamenya na Kayũrĩa na tondũ arahunjia, Kayũrĩa nĩ kwĩyambararia ĩ. Kayũrĩa mugaga atĩa? Ũyũ etwarĩte toro metha-inĩ. Gwĩtagwo atĩa? Ũguo mũkiugaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe ũgĩ na Ngai arotũhingũra maitho maya. Na Kayũrĩa na tondũ arainithia, Kayũrĩa nĩ ta gĩkuũ na toro ũrĩa mũkiugaga. Bwana asifiwe sana. Kayũrĩa na tondũ ahoithia, Kayũrĩa ndamũrora na maitho makwa wega rĩ, na tondũ thamiri yakwa ndĩhenagia na maitho makwa nĩ mahonoku, nĩ marahota rĩu gũkũrana rĩ, nĩ makũrirwo rĩ, ndarora ndona harĩ kaũndũ atigĩtie, hajaiva kabisa, ndahĩte, no nĩ arenda gũtua nĩ mũhĩu. Bwana asifiwe sana. Anataka kujifanya amekomaa. Narenda gũtua nĩ mũgi mũno kĩroho, nĩ mũkũrũ mũno kĩroho. Kaina mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrwo ngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ mũkũrũ kĩroho, kamwehera ũgakunya ihiga na ũgathiĩ. Igũkũra kĩroho gũthimagwo na ngĩnji ĩrĩkũ? Ona kũrĩa kĩmakwa niĩ njĩkĩte ĩtagwo ndũ iria ciĩkagwo makanitha-inĩ. Njĩkĩte deliverance yothe. Ndĩna certificate ya deliverance. Ũkĩra mũndũ sawa na nĩguo nĩ njega. Kũrĩ ĩngĩ ĩthomagwo ĩtagwo ndũ rĩu ĩrariganĩra nĩkĩ? Yathomagwo mũno sana nĩ andũ a kanitha witũ wa PCA. TP ĩtagwo kĩndũ ta kĩu ũguo. TE ndiũĩ ũrĩa ĩtagwo we. Bwana asifiwe sana.
nĩ theology cia mĩthemba mĩingĩ. Niĩ thomete ngarĩkia. Bwana asifiwe sana. Thomete ici ngarĩkia kanitha witũ. Thomete ici ngarĩkia kanitha. Andũ mathomete. Na nĩ wega gũthoma. Bwana asifiwe sana. Anga tutendo tatuo ndiyo kana gwĩtagwo ndiraririkana. Hallelujah. Na ndiroiga nĩ njũru nĩ example ndĩraheana. Ũrĩa andũ meganaga na title ici. Eno ni ndĩranyitire marks igana rĩmwe. Eno ni theology ndĩna diploma. No ni theology ndĩna PhD. Ukamaka. Hallelujah. Na nĩgĩtũma wĩigwe rĩngĩ andũ na makĩruta wĩra. Niĩ ndahonokire mwaka wa 1972 kwĩ mũthenya wa Sunday thaa 8 nĩguo mwathani anjetire, na kuma mũthenya ũcio ndirĩ ndariganĩrwo, no ndekaga ũrĩa ekire, ndekaga ũrĩa ahonokeire ekaga, aririkanaga o mũthenya. Hallelujah. Ndahonokire mwaka wa 2224 hau tũtikinyĩte 21 mweri 20 thaa 7 cia mũthenya nĩguo ndaiguire mũgambo. Nĩ ta tũrĩnini mathiaga othe. Ndaigua mũgambo ngĩũthikĩrĩria wega, ngaigua nĩ wa Jesũ mũrĩithi. Ndaigua nĩ wa Jesũ mũrĩithi, ngĩmwĩra Jesũ mũkũri nĩ wanjĩta. Nĩ ndagwĩta gĩthirĩ wa nding'ũri. Ngĩkĩrũmĩrĩra Jesũ mũkũri. No kaĩ nduĩkaga ũrĩa Jesũ mũkũri arenda, ũcio wa gũkũrire mũthenya ũcio, wahonokirio mũthenya ũcio. Kaĩ ona tondũ wakũrwo nĩ Jesũ mũkũri 1974, kaĩ nĩwe ũratunyana mĩgũnda. Ukarigwo ka Jesũ acenjirie ũcio wa 1972. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra niĩ ndĩ na mĩaka 40 kuma ndahonoka. Wĩna experience ya ũhonokio? No nduĩkaga ũrĩa ũhonokio ũroiga. Niĩ gĩtambaya gĩkĩ ndĩ na mĩaka 50 kuma ndoha matũ ndiguaga maũndũ ma ngoma. Ndiguaga. No kaĩ nduĩkaga ũrĩa roho wa Ngai arenda. Kaĩ nduohete kanua gĩtambaya njuko na irumi kaĩ wĩna cio. No maitho marora marona mũndũ mũhonoku tondũ nĩ symbol, nĩ rũri rwega rũkoragwo rwĩkĩrĩtwo ariũ na arĩa ithe witũ. Ũkarora mũndũ ũguo mũtumia ũcio kona mũtumia ũcio nĩ mwega nĩ mũhoreru nĩ wa Ngai ohete gĩtambaya wega. No ngoro ĩtitikanĩtie maitho makamũjaji ũrĩa nĩ mũhonoku. Nikio ndenda tũhonokio maitho. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkakũhĩngwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake naona atakarathing'a nĩ mehumbagĩra mũtwe. Ukona ule ni mkarasinga, ule. Aicohagia clan service na gũkũ Australia. Ni ndario hora wa karathinga. Ũgetĩkia karathinga ũrĩa karathinga no ajicuhirie clan service njega. Ona gasket ni ekũhota kũndũrĩra njega ya ngari yakwa. Ũgeciria ndothe ni karathinga clan service. Bwana asifiwe sana. Kristo nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo. Honokia ũthare gĩkuũ-inĩ, ũthare mehia-inĩ na waganu-inĩ wa mĩthemba yothe. Na nĩ ndatigana na mehia, ndetĩkĩra kumbũra na kũrũmĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, aya metĩkĩra kũhonoka. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano.
roho mutheru wa Ngai, roho wa ugi, roho wa umenyo, roho wa tauku niguo ndathiriria thiini wao nigetha marute na mathomithie kiugo kia Ngai. Thikũ ici kũrutwo nĩ andũ nĩ kũrarituha, no ũkĩrutwo nĩ roho mutheru wa Ngai ndangĩkũhĩngĩca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na mumbũre muge Jesu nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũkũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩwe Ngai ũkũmathurĩte na ũkamamũra, na nĩwe ũkũmahete hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũgĩtigana nao ndamatiga moko-inĩ maku, marĩithagie, ũmamenyagĩrĩre na ũmatũragie. Hinya wa matu-inĩ ũrokorwo ũrĩ hamwe nao, ũũgĩ wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe nao, na ũtungata ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũmahete. Thũmbĩ ici nĩ ciĩroreirwo mũno nĩ maitho ma ngũrũ, nĩ ciĩroreirwo mũno nĩ maitho ma ũtunyani. Ngai witũ ũrohitha thũmbĩ ici na ũrorekereria hinya wa maitho thĩinĩ witũ. Twarora ũguo tũkona na tũgakũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai amũtũrie na tha ciake. Rũcinĩ njagire kũingĩra na gĩtũmi kĩa Ngai na ndũkaiguage ũkĩhĩngĩka, na nĩngenaga nĩ inyuĩ tondu he andũ atano ũguo manyandĩkĩire message manjĩra nĩ tũkũnyitĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aguũragĩria kamamenyithia ũcio rĩ, ũcio arĩ o hau, ũcio arĩ o gĩtĩ-inĩ, ũcio arĩ o mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩ ũkaga ũkaũthikĩrĩria ũkawathĩkĩra, ũkera Ngai nĩ thengio, nĩguo woiga thengio Mwathani. Ũguo ndũkae kũhĩngĩka na ndũkaigue thĩna, iguaga ũkenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũgũthura na gũkwamũra. No hithe thũmbĩ yaku, wĩna kĩheo, wĩna kĩo gĩa ũtungata, kĩmenyerere gĩtikae kũiywo nĩ mũndũ. Nĩ andũ moigaga nĩ Saitani, niĩ kĩrĩkanĩro gaka kĩramba gũtwĩra nĩ mũndũ, gĩtikambe kũiywo nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Igũrũ rĩngĩ njĩtĩkĩria nĩ tũkonana rũciũ kĩroko, na nĩ tũgathiĩ na mbere na repeat ĩrĩa mũra repeat, tene repeat ro mũthĩ nĩ yuma njega. Andũ aingĩ nĩ makomentire mũno na ũhoro wayo, na ti atĩ ĩkũripitagwo ndĩ toro. Ariũ na arĩ ithe witũ, ti atĩ nyuma na handũ he kũnduraga, ti atĩ nyuma na kũndũ ngũthiaga, nyuma wĩra-inĩ wa ũrĩa wanjĩtire sawa sawa, na nyuma na ũrĩa ngũgĩkaga. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũtũrĩre Ngai, na Ngai ahe maitho maitũ hinya, twarora ũguo tũkona na tũkamenya gĩtũmi gĩa tuone, twathikĩrĩria ũguo tũkaigua na tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue. Bye bye, good night, God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nyumba ya Ngai ya mwena nya
mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo STV mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere 1:24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩ, agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46, tũnyitanire na Bishop John Gĩthire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai.
turacemania gatano ga tariki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio.